Kĩũria nĩ gĩkĩ, angĩkorwo ndũrĩ mũtangathi, ũngĩrutaga wĩra ũrĩkũ kana ũngĩathire profession-inĩ ĩrĩkũ? We are listening keenly. Nĩ Ngai watũtharĩire andũ aya. We are listening keenly. Na ndũkauge atĩ ũngĩre kĩrĩa atĩ ũngĩre receptionist mĩkawa. Hapana. Ũngiugaga andũ othe. Ingĩathire Ndĩciahĩtũka ũguo Jackie. Ngai, niĩ ndĩreciria actually ndirĩ ndeciria ingĩrĩkĩ. Maybe apart from media nĩkĩ kĩngĩ ndendete. Wow, rĩu ndendete ya Gladys Irunde. So if I was not in radio, I think ingĩarĩ housewife nĩ option. Yeah, I mean, it's a full-time job. It's a full-time job. It's a full-time job. It's a full-time job, honey. Yeah. Wakoraga ukiuga neza So Dr. Eunice Kirumba is a full-time job housewife. Yes. But you hear she's a doctor. But she does not practice. But she did Her at job some is point to give birth to sons and daughters. And take care of them. And yeah, it's a full-time job. It's a full-time job. She has a salon. Yes. She get a full-time housewife. Garugera baba. No money, ni ngorera. Ni ngai ni ngera ngorugera baba ngigea ciana. Gacitwara cukuru. Gacoka gaumera na kamondo karia. Gakera gothi mona me na keme huko ya ATM. Semanagie moline. My driver. My man. Ai ndikoria niguo wekerete ogioka. Did I not say? Wewe Agnes Daniel, unaniambia uniache ujinga kwani na umeulizwa swali ningekuwa housewife. Kaugaga baba It's a witu. full-time job. It's a full-time job. By the way, it is a full-time job. Yes. Tigaga ikohothia tumia goat. It's a full-time job. Na reke ngwire. Tare umai Nginya igũrũ wĩna igai. Matha arugagĩra dadi witũ. Ena ciana ithathatũ. Yeah. Yes. I mean, what else would she have done? Na coordinate kĩrĩa ranches. Yes. Taru abu manyo ũndũ ũngĩ. Agnes aranjĩra ndige wana na mũthuri wakwa ngĩrĩ pilot. Tera ngathi out. We ndigithia. Imagine no ũtũmagĩrwo mbia shopping kĩ make sure mũndũ mothe me sawa. By the way, it's a full-time job. Yes. What about the house managers? Our house girls. Yes. It's a full-time job. It's a full-time job. Yeah. Na ngwire taru we. Ngĩrĩ housewife. Taru ngwire baby T. Makameme ndĩrathi housewife. Ona nĩyo point ĩrĩa ngwenda gũka kũrĩ. Yani ndũrĩ mũcerti. Taru niĩ ndarĩkia rĩ. Ndingĩthi jesi. No na rĩu we bado wĩna mĩeke ya gũthiĩ bado. Ũtuĩka housewife. We ndũngĩingĩra jesi. Aigo ndĩ mũkũrũ. Tigaga ikuga nĩ ingĩhunyũkĩte. Atumia matikorwo marĩ hunyũku nĩ arĩa marenda kwĩrekereria. Icio nĩ mũndũ wa kwenda kwĩrekereria.